Twarito ni uhoro wigie mbeca iria Kenya aria maikaraga nja ya bururi makoretwo magituma na kwa ihinda ria mbere hari miaka 13 mbeca ici ni iranyihanyihire kuma mweri wa Januari nginyagia mweri wa gatatu mwaka uyu mbeca iria Kenya maratumire ni ciringi bilioni 137.4 ukiringithanio na ciringi bilioni 138 na nuthu iria matumite ihinda-ini ta riu mwaka ucio rathirire. Ino ni riboti kuma kuri bengi nene ya Central Bank of Kenya kana CBK aria maikaraga mabururi-ini ma nanja matumaga mbeca guteithiriria family ciao kigina kingi gia kunyitirira tabarira ta miako ya manyumba oro hamwe na mbeca cia gukorwo makiiga ni undu wa hindi iria magakorwo magicoka guku bururi-ini. Riboti iyo niwe hetwo ritu karatathi-ini ka mbere ngatheti-ini ino ya Business Daily. Ndirenda riu tuthie haria hegi ucenjania wa mbeca tumenye uria mbeca kana ciringi ya Kenya ireka ikiringithanio na dola ya Amerika na oro hamwe na euro na mbeca iria ingi kuria thiini wa rurenda rwa CBK. Wathie dola ya Amerika ni ciringi 135 na thendi kenda. Sterling pound ni ciringi 169 na thendi ithatu. Euro ni ciringi 149 na thendi mugwanja. Mathogora maya nimegucenjia tondu ni ma tariki 28 moni moturigite gukorwo twinamo ni tondu ira kurakire thiguku kuma Friday gutia kire thiguku hatiri undu ungi aya uthikiriria